ha mwakora njikaraga ndĩ o wiki to ndirĩ arata nginya gũkũ. Arata arĩa me gũkũ no kũnyũrũria na gũthekerera na kũragia nĩ mũini wa nakũ na ndarĩ ona kĩ. Nĩ wagĩrĩire Ngai, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire tondũ ũrĩ mwega. Nĩ wagĩrĩire Ngai, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire tondũ ũrĩ mwega. Atheru racũriai maitho ma ngoro cianyu mone kũrĩa mumĩte ona kũrĩa mũrorete. Yes, thank you mũno mwĩrori wa Paxson TV, mwĩrori wa Castro Media, mwĩrori wa Nyarari ya Murang'a, mwĩrori wa kũndũ kũĩkaine ta kũrĩa kwa Esi wa Wiri, kwa Wambũi na Gĩikaro, na kwa mũndũ kĩũkaine ta Mũmbi. Mũthenya wa mũthĩ tũgũkũ kũndũ kĩũkaine ta wĩteithie gũkũ nĩ Juja, na twĩna rũgano rwa mwanya mũthenya wa ũmũthĩ, na ũngĩrora haha ũguo nĩ ũrona mamu haha ũguo twĩrenda tũkorwo tũkĩaranĩria nake, nĩ mũmũĩ oĩkaine ta Ciko mũini, nĩ akoragwo akĩina nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, na twĩrenda tũkorwo tũkĩaranĩria nake mũthenya wa ũmũthĩ tumenye nĩkĩ hihi arakorwo akĩgerera. Na mbere ya macio mothe rĩ nake nginya twĩna Esi wa Wiri haha ũguo nĩ egũkorwo nake agĩtwarĩria, no mbere nene Castro Media abo tũgeithie. Oh yes. Ici nĩ ciaingĩha mũno. Karibuni sana eroreri aitũ o kũrĩa mũratwerorera mũrĩ. Tucokie ngatho mũno nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Niĩ ta ũguo wakĩigua njĩtagwo Timo Castro wa Castro Media, na ũmũthĩ twĩ gũkũ mwena wa Juja, gũkũ nĩ weteithie. Gĩcagi gĩkĩ gĩetwo atĩa? Mũthara, gĩcagi kĩa Mũthara. Gũkũ MCA no tũkwĩra atũrorere wega tondũ nĩ kũraura mũno nginya nĩtwaremererwo nĩ gũka. Nĩ tuoka kwĩ Ciko mũini. Yes. Tuoka kũmũng'etia tondũ maũndũ ti mega we. Twakiuga tũke nĩgetha tũkĩmenye Ciko ahana atĩa. No nyende nginya Esi ambe atwarĩrie, update, na tũkĩrĩ live kũrĩa kwa Esi wa Wiri Facebook. Atũgeithie agĩcoke agĩtwĩre atũtware na mtaratara ũrĩa maũndũ makĩhana na ũrĩa tũgũtwarithia mũthenya wa ũmũthĩ. Yes, nĩguo. Nĩ ũkũmũnyitĩra? Nĩ mũnyitĩra haha ũguo by the way. Nĩ mũnyitĩra. Mwahota kũnjĩokera ciothe mũrogote. Tramya nĩmenyete kũnyita ici. Nĩmenyete gathimũ gakwa gegaika. Mũrori wa Paxson, Castro, Gĩikaro, Mũmbi, nyuothe Nyarari. Ndamunyita ũgeni mũno ndamũgeithia, nĩ njĩtagwo Esi wa Wiri kana tata wanyu, na no ngĩcokagia ngatho nĩ mawĩrĩtwo marĩa mothe mũkĩheaga, na ngagĩkena mũno nĩ gũkorwo atĩ twakinya kwa madam wetagwo Ciko, na Ciko ndikiuga nĩ tũgwaine mũno. Ciko gwĩcia kwaria kũrĩa twaria nake mĩario mĩingĩ twaria mũthenya wa ũmũthĩ, no ndanakorwo ngĩmenya nĩ kũrĩ mũndũ wetagwo Ciko mũini, ndanamuona ũguo event-inĩ, ndanona akĩina, ndanaigua wĩini wake na nĩ mũndũ ũgĩkorwo ainĩte nyĩmbo njega mũno. So mũthenya wa ũmũthĩ nyuma kũrĩa Kameme TV ndarĩkia show ahũrĩra, twakĩaranĩria anja maũndũ marĩa akoretwo akĩgerera, na to wega niĩ ndĩmaheane arĩ niĩ. Ndamwĩra wa mbere rĩmwe Castro nĩ wega rĩrĩ, tau nĩ njuga ndĩ mũkũrinũ rĩ, rĩngĩ nĩ njĩtagwo nginya nĩ andũ angĩ na ngateng'era mũno, no rĩngĩ ingĩtwo nĩ mũkũrinũ witũ rĩ, nĩ ndeng'agĩra mũno tondũ na mũthigari rĩ, ũkaigua mũthigari wanyu agurarĩire mbara-inĩ rĩ, ti kũmũtiga mũmũtigaga, tondũ nĩ aguraga na mũkamũtiga na kũu mumeranagia nake tondũ ũcio nĩguo tungata. So rĩa hũrire thimũ ndaigua ũngĩkorwo ũcio nĩ mũndũ na nĩ mũini na nĩ mũini njũĩ na agurarĩire mbara-inĩ rĩ, no wega njũke gatũthikĩrĩrie rũgano rwake o tũkĩmũmagĩrĩria, tondũ kũrĩ andũ angĩ na rĩngĩ ona ti mbeca mabataraga, andũ angĩ mabataraga mahoya, andũ angĩ mabataraga kuona andũ maranĩria nake kũndũ gũkũ tuoka nĩ muona nĩ very lonely gũkũ mũndũ no eke ũndũ wothe angĩka na mũkaga mũndũ ũcio mugage aregete kwaria nĩkĩ, aregete kumĩra nĩkĩ. So most of the time niĩ ndiendaga kwaci mũndũ angĩtuĩka nĩ anjĩta. So rĩa ahũrire thimũ na ndamenya to mũrĩ aratakwa rĩ, na niĩ mawĩra maya nĩ mũini nĩ manemaga rĩ, ndauga reke tũke gatũmĩra tũgũteithania na inyuĩ tũthikĩrĩrie rũgano rwake, we ũmũĩ we ũtamwĩtĩke wĩikara hau tũthikĩrĩrie rũgano rwa Ciko. Yes, ndarĩkia. Na ũrathimwo mũno by the way nĩ kũigua kĩrĩro gĩake. Amen. Yes, agoka hũrĩra thimũ na watu update nĩguo tũkorwo tũgĩũka. Ũguo nĩ ũkorwo na ngoro ya tuga nĩ ngoro ya tha. Yes. Karibu sana mũndũ kĩũkaine ta Ciko, tũgeithie harĩa ũguo twĩre wĩtagwo atĩa kana ũgĩtagwo Ciko ũguo tũrakiuga. Yes, no twĩre gũkũ nĩ kũrĩa ingĩ. Mũrĩega inyuothe. Yes. Hamarĩtwa njĩtagwo Ciko mũini na njikaraga itũra rĩa Mũthara, wĩteithie Juja. Ciko mũini nĩ rĩtwa ndagĩire 2020 tondũ nĩguo ndarekondire nyĩmbo icio ciakwa cia mbere na gũtuĩka ndikĩrekondete ingĩ kuma hĩndĩ ĩyo. Ciko mũini mũtũrĩre wake
wa hau mbere ndwari mũru, warĩ mwega. No thutha wa kũrekondi nyĩmbo iria ndarekondire mwaka ũcio wa 2020, nĩndakorirwo nĩ maũndũ maritũ mũno mũtũrĩre-inĩ. Mũtũrĩre wakwa nĩ gũcenjia wacenjirie, handũ ha wagĩre nĩ gũcenjia wacenjirie. Ngacoka ngagĩa na andũ a gũthirĩkagia na kwaragia maũndũ moru, kũhana tarĩ kũnyũrũria nĩ tondũ wa rĩtwa rĩu cikũmũini. Angĩ makaugaga nĩ rĩthiĩte mũno, no ndirĩ na kĩndũ ona kĩ. Nĩngereire ruo ngoro-inĩ yakwa, na aini acio makoragwo kuo, amwe ao no mangereirie ruo nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩngĩ ngaiga nĩ ngumĩra handũ hena ũndũ, no ũgakora nĩ mathinĩkania, nĩ manjĩra ũndũ watũma ngoro yakwa ĩturwo. Ndathiĩ handũ ngakora nĩ ndatengwo nĩ tondũ rĩngĩ ndiĩkĩrĩte smart, ndirĩ na ibeti ta iria o rĩngĩ menacio, ndirĩ na mbeca rĩngĩ cia gũkĩruta harĩa mbere hararutwo. Ũgakora nĩ ndarĩrio ciugo, ta he ciugo ndarĩirio kũrĩa Ruiru Stadium, na nĩ ciaturire mũno ngoro yakwa. Mwanake ũrĩa wĩtagwo Cũkũra ya Nairobi nĩ acemanirie naniĩ, ngoro yakwa inamĩte mũno, na akĩnjĩra ũka. Ngĩmwĩra ndingĩtĩkĩra gũcoka hau tondũ nĩ ndaingatwo na nderwo icio niĩ ndirĩ wa gũikarĩra itĩ icio, hena arĩa mabatiĩ gũikarĩra itĩ icio. Ngĩigua ũru mũno, akĩgeria kũnjĩra njikare thĩ, ngĩmwĩra ndingĩhota gũikara tondũ nĩ ndaingatwo. Ngagerera ruo rũingĩ nginya mũciĩ wakwa. Mĩbango ĩrĩa yothe ndarĩ nayo, gũtirĩ ona ũmwe wacokire gũthiĩ na mbere kuma hĩndĩ ĩyo. Ndiahotire gũcoka studio rĩngĩ, ndainire o nyĩmbo icio tu. No andũ matũraga manjũragia tarĩ kĩ ndainaga, no nĩ mbeca itarĩ, ndiũĩ kũrĩa ciathire. Hĩndĩ ĩyo noguo maũndũ mothe maharaganire, tũkĩruzi mawĩra ithuerĩ twĩna mũthuri, maũndũ maingĩ magĩtumana thutha, maingĩ mũno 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 makĩria. Nginya ciana ciakwa ikagĩa stress tondũ citiamenyerete mũtũrĩre ũrĩa ciraikara. Kuma 2021 January nĩho rĩu mũtũrĩre wakwa wothe ũkoretwo wĩ mũtũrĩre mũru mũno na mũcong'i makĩria. Ha mwakora njikaraga ndĩ o wiki, tondũ ndirĩ arata nginya gũkũ. Arata arĩa me gũkũ no kũnyũrũria na gũthekerera na kũragia nĩ mũini wa nakũ na ndarĩ ona kĩ. Ngakinya handũ ngorwo nĩ hinya, na ngona ta ndekire ũru kũina, ngarigwo kana ndahĩtirie, na no Ngai wahete nyĩmbo icio. Ona thutha ũcio ahete nyingĩ mũno, na ndĩraciandĩka rĩmwe ngacitarũra ngarigwo arahe nyĩmbo ciake angĩkorwo gũtirĩ na ũhoti wa gũthiĩ nginya kũrekondi nyĩmbo ici. Ngaigua ngoro yakwa ĩkĩinama, na rĩmwe ngaigua mũtũrĩre, ngaigua ũkĩnginyia mũico, ngaigua ta ingĩruta muoyo tondũ rĩrĩa ndarora ciana ciakwa na nĩ ndĩretwo na kũu nja cikũmũini, na nĩ cigũtarĩ warĩa nginya ona kĩa wini ũcio eragwo. YouTube ndathire video nĩ atĩa yekire, ingĩingĩra kwĩnjĩra atĩ nĩ ndandelete permanently, ngathondeka ta ga TikTok atĩ ngerie kaũndũ ingĩka. O rĩrĩ ndathondeka wega, ngĩnina ta ndagĩka ithano ningĩ ngakora atĩ ndĩ banned permanently. Rĩu niĩ ndimenyaga ũndũ ũcio ũthiaga atĩa, na gũtũra hakagĩrwo Facebook ndimenyaga thĩna ũkoragwo ũkĩ. O ndageria kaũndũ gũtirĩ kaũndũ gokaga wega, rĩu nĩ njikaraga o ũguo tu. Hihi nĩkĩ we ũkĩrora rĩ, nĩkĩ gĩkoragwo gĩakorirwo gĩgĩthiĩ rĩngĩ na mbere, kana rĩngĩ nĩ mũndũ mwahĩtanirie nake rĩ, kana we ũngĩona nĩkĩ? Ndaina nyĩmbo icio ndarekondi, ndathire ndende record, na ngĩrekondi nyĩmbo icio no ndakoranire na aini arĩa mangũrire kuo na magakĩrwo nĩ mũini mwerũ na aretwo na. No angĩ ao tondũ mũndũ nĩ mũũgĩ na nĩ hetwo ũũgĩ nĩ Ngai, harĩa o ndonire ũndũ ũcio ti ta ũramakenia. Angĩ ũgakora mbere o rĩngĩ nĩ twaranagĩria ta Facebook-inĩ ũguo nĩ ndamũkomentera kana kũmũraikĩra, no thutha ũcio ũgakora mũndũ ũcio nĩ ani-block. Ngĩona andũ acio kana aini acio magĩkoragwo mbere ya mũndũ, aingĩ ao matienjoire wega, aingĩ ao nĩ ta kũrakara marakarire tondũ ona ingĩthiĩ handũ gũtirĩ mũndũ ũngeithagia, maikaraga ũguo, na kana ũkaigua mũndũ nĩ eria kĩũndũ. No he ũmwe no ndikũmũgweta rĩtwa, nĩ nyonaga ta ingĩrĩire ũndũ ũcio tondũ arĩ ho ngĩrekondi nyĩmbo icio, na reaction yake nĩ yanjĩririe ũndũ ũngĩ, ngĩona ngoro-inĩ yake he ũndũ ũrathiĩ na mbere.
no ngakiuga Ngai no mwega. No nyende werethere mwiroreri wega watwira kuma 2019 ku 2021 wa record nyimbo ciaku niguo maundu mathukire. No nyende nigetha mwiroreri understand kiria gĩathie na mbere, no nyende utwerethere kuma uria wa recordire nyimbo na maundu macio mothe maria wakiuga, tondu wakiuga briefly nigetha mundu understand na amenye niki giatuma tuke guku muthenya wa umuthi, na amenye mathina maria urahitukira tu umagwete o kahora kahora nigetha mwiroreri atuike wa ku understand. Okay, ndarekondire nyimbo 2020 mweri wa 3 na rwimbo rũrĩa rwatũmire mũthuri wakwa niĩ ona tini ndiarĩ ona kũu gũthiĩ studio, niĩ ndiakoragwo na ũndũ ũcio mũno, no rĩrĩa ndandĩkire rwimbo rwa tũthaithe Mũrungu rwarĩ rwa coronavirus nĩguo mũthuri wakwa anjĩrire na Shiko unakuanga na mchezo sana, tondũ we wandĩkaga nyimbo na nduoyaga ikinya, na rĩu rwimbo rũu nĩ rũronania we nĩ ũrabatara gũthiĩ studio. Hau nĩguo aningĩrĩirie mũno na ngĩgĩthiĩ. Nyimbo icio ndacirekondire hamwe nyimbo 4 na ngĩcioya video na ngĩgĩcioya video, na hĩndĩ ĩyo twarĩ kũrĩa Kĩganjo, tũtiokĩte haha tũtiarĩkĩtie. Ndarekondi nyimbo icio mweri wa 3 2020, tũgĩthama rĩu gũkũ Mũthara mweri wa 6 o 2020. Mĩeri ĩyo nĩ twaikaririo wega, no rĩu January ya 2021 harĩa rĩu ndokire andũ manjiri kũmenya Shiko mũini kana kũigua nyimbo ciake wega. Nĩho rĩu January ya 2021 Monday ĩyo yarĩ ya mbere ya mweri ũcio wa January, nĩguo maũndũ maitũ mothe mahanire ta maharagana, tondũ twakoretwo twarĩkĩrĩria gũkũ mũciĩ onakorwo tũtiarĩkĩrĩirie biũ, koguo tũtiarĩ na mbeca. Saving ĩrĩa twarĩ nayo nĩyo twakorirwo tũhũthĩrĩte, na mbeca iria ciarĩ cia mũico hĩndĩ ĩyo twana twakwa tũu tũnene twathomagĩra kũu Kĩganjo tũtiamacenjetie, gũkũ gũtiarĩ thukuru njega. Ngĩũria mũthuri akorwo wĩna kĩndũ wĩtigĩirie gũra nduthi, na tondũ ũrathiĩ Thĩka taũni nĩgetha ũtige kũrĩhaga fare nene kuma Mũthara nginya Thĩka. Ndamwĩra agũre nduthi nĩguo agũrire gwĩ Saturday nĩgetha athiage na ciana kĩroko na agoka nacio hwaĩ-inĩ. Agũra nduthi ĩyo gwĩ Saturday, tũgĩthiĩ kanitha Sunday. Monday nĩguo rĩu maũndũ manjĩrĩirie gũcenjia, tondũ nĩguo athire wĩra-inĩ ona nduthi ĩyo akinya kuo nĩguo agĩthire mũndũ ũcio agĩkiuga atĩ nduthi ĩyo yagũrwo na mbeca cia kũiywo, atĩ araiyire hau wĩra-inĩ nĩgetha agũre nduthi. Gũgĩthiĩ gũkĩgĩa na case ĩrĩa yakĩgĩire ho, onakorwo Ngai no agĩkire wega ndakĩohirwo. After hau rĩu nĩ tondũ rĩu gũtiarĩ na mbeca, mũtũrĩre ũkĩanjia gũcenjia kidogo, agĩgĩbutwo wĩra, niĩ na niĩ ndiarĩ na wĩra. Ndakoretwo rĩu ndĩ mũritũ wa kana kau kangĩ, ngĩikara gũkũ mũciĩ. Tũkĩona rĩu ona nĩ gũkũritũha, cukuru tũtikũhota kũrĩha tondũ yarĩ private, tũgĩcenjia ciana tũgĩcirehe gũkũ Mũthara. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nginya thaa ici nduthi ĩyo nĩyendete gũtũraga, ona nĩyendete gũtũraga maingĩ, nĩ Ngai ũtũgitagĩra, tondũ ĩthiaga ĩgathũkĩra nginya Rami-inĩ highway, ũgakora nĩyatũharagania no tũgokĩra. Nduthi ĩyo kuma ĩgũrwo rĩu ĩtũraga tu o mathĩna. Gũgĩcoka gũkĩgĩa rĩu gũtirĩ mĩrango ya wĩra, kũrĩa guothe tũrageria gũtirĩ handũ haraingĩra. Rĩu mũtũrĩre ũgakorwo ũritũhĩte tondũ tiguo twamenyerete. Rĩu ndagĩũka ndaingĩra wĩra-inĩ rĩ, ngakiuga ngaiga kana kwĩragwo kĩheo nĩ gĩtũmaga Ngai nĩ arathimaga mũndũ kũgerera kĩheo kĩrĩa amũhete. Ngakiũria Ngai atĩrĩrĩ, angĩkorwo maũndũ macio mangĩ nĩ magĩthirire, ndakĩndathimĩre kĩheo-inĩ gĩkĩ aheire, na ndirĩ ndakĩhũthĩra ũru, ona ndigakĩhũthĩra ũru. Rĩu kĩheo kĩu nakĩo gĩkanguithia mĩrigo, tondũ ndĩnakua andũ-inĩ. Eci no amwĩre ona ta hĩndĩ ĩyo ndarĩ kũrĩa Ruiru, ndigwĩciria nĩanũtire ndĩ handũ, tondũ niĩ aktaga ndĩrĩ o mwega, tondũ ndigũkĩenda kũmenyithia andũ othe nĩ ndĩrarĩra. Ndakinya haha hakwa nĩguo njokaga ngecokanĩrĩria, nganjia kũria Ngai ciũria nyingĩ mũno, tondũ nĩũgũkora mũndũ ũngĩareciria wĩna mbeca na ndũrĩ. Mũndũ athiĩ YouTube akona nyĩmbo ciakwa atĩ ũrĩa cihana, akeĩra atĩ niĩ ndĩna mbeca nyingĩ mũno, na niĩ ona ndiũĩ YouTube mũndũ aheagwo mbeca atĩa, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe njũĩ. Ngacoka ngagerera rĩu maũndũ maingĩ ma kwĩranio maũndũ magatura ngoro, ngaigua rĩu ngoro yakwa ĩkĩũrwo nĩ hinya, ngarigwo kana no ngaina rĩngĩ, ngarigwo ngwanjia kũ, ngũrĩkĩrĩria kũ, ngaigua tu ngĩhoteka. Na nĩkĩo ngwĩraga Eci, ndamwĩra Eci no ũnyite guoko ũndũgamie hote kũrũgama rĩngĩ, ta ũrĩa mũndũ anyitaga kana guoko
agakarũgamia agagatira agakanyitira agakahota kũrũgama akĩnjĩra nĩ egũka na nĩ tũkwaranĩria na nĩ ndakena nĩ ũguo eka. Ndanageria andũ aingĩ mũno angĩ makanjokeria message njũru mũno ndamĩthoma ngarĩra mũno ngarigwo mũndũ ũcio arona tu ka Ngai andiganĩire kana arona Ngai anyararĩte atĩa kana we arona tarĩ we wĩkinyĩtie hau akinyĩte. No nĩ ndakena nĩ ũndũ wa Esi tondũ ona niĩ ndigwĩciragia ũguo atĩ nĩ egũka ũguo ekuĩte anjĩrire nĩ egũka. No nĩ ndakena tondũ nĩoka na ndamenya ena ngoro njega na ndamũcokeria ngatho mũno makĩria. Yes, thaa ici no nyende kũmenya hihi mũthuri akoragwo Mũthuri athiaga kũhacũ na nduthi ĩyo yake agathiĩ kĩrĩa ona agoka tũkarĩa agatũkaiganĩra. Ta thaa ici ndamũhũrĩra thimũ anjĩra nĩ thire yathũka ha bundi ona ararigwo kana ekũmĩtiga hau ha bundi ainũke kana egwĩka atĩa tondũ ona ndegũthũkũmĩte gũkoretwo hĩndĩ akinya nakũu kĩganjo. we gũtirĩ wĩra ũkoragwo ũgĩthiĩ Kwa ihinda rĩrĩ ndirĩ ngeretie gwetha rĩu ũguo ndĩramwĩra akorwo ndathi kũria handũ wĩra ũkerwo mũini mũnene tawe ũroka gwetha wĩra haha ũroka kũnyũrũria andũ yani ũkarĩrio iũndũ ũkainũka ũkehera hau. nao andũ a bamĩrĩ nĩ makoragwo nĩ moĩ ũhoro ũyũ waku nĩ magakoragwo rĩngĩ makĩria atĩa? Mami na baba na ciana citũ nĩ moĩ niĩ nĩ mũkũrũ gwitũ na nĩ mageria kũndeithia ũrĩa mangĩhota tondũ onao matikĩrĩ na hinya ũcio mũnene. Nake mũthuri wakwa ndarĩ aciari na andũ ao marĩ o kũraihu mena kũu gĩcagi na ũgagĩkora rĩu maũndũ maya ma gũkorwo Mũgĩkũyũ na Mũmbaruya ũguo kana na Mũkabira nĩ ũkoraga bamĩrĩ-inĩ nĩ haraingĩrwo ũndũ wa gũtengana kidogo nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Rĩngĩ ũgagĩkora hena ũndũ wa atĩ nĩ akĩhikirie Mũgĩkũyũ na makĩria mũno Mũgĩkũyũ akĩmũtũma ake na gũkũ nao matikĩendete ũhoro ũcio. Ũkona rĩu hau nĩ haingĩraga gap kiasi nĩ tondũ wa kaũndũ kau tũgatengwo hanini nĩ acio magĩtigĩtwo nao no ndarĩ aciari. Yes, we ũkĩhũrĩra mũndũ ũĩkaine ta Esi wa Wili thimũ rĩ ũkwenda rĩngĩ oke nĩguo mwaranĩrie andũ makorwo magĩgũteithia hihi ũkwenda gũkorwo ũgĩ-support atĩa kana ũgĩteithĩrĩria atĩa? Njiguire uga atĩrĩrĩ nĩgetha ndĩcirie ũguo auge atĩ aikarĩte mĩaka 7.5 atarĩ acoka studio no akĩra Ngai no ende kũina rĩngĩ na Ngai akĩmũtũmĩra mũndũ na akĩmũhe mbeca na agĩcoka studio. Ndeciria ingĩaria na Esi no ũkorwo we no andeithie kana arie na arata ake. Niĩ nĩ njũragia tu ingĩona mũndũ angĩndeithia either njoke studio nyine rwĩmbo na korwo nĩ rũmwe Ngai arũrathime angĩkorwo ici ingĩ nĩ ciagĩkirwo ũrĩa ciekirwo Ngai arũrathime rĩngĩ rũkĩnjikie mbere o ta ũrĩa nyonaga iheo cia andũ angĩ cikĩmaikia mbere kana tu nyone mũndũ ũngĩkĩndeithia na mbeca o iria cingĩkorwo ciĩho cingĩnjia kawĩra o kanini na niĩ njĩkĩre kĩo Ngai akarathime hote kũrera ciana ciakwa tondũ ciana ciakwa cinjũragia ciũria nyingĩ mũno ngaremwo nĩ gũcicokeria. Kwa nini wewe mbona nginya inihara TV-inĩ? Kwa nini wewe ununuangi gari kama hiyo? Kwa nini wewe muendangi kuimba tena? O mũndũ aruta rwĩmbo rwerũ ta rĩu maronire rwa Esi rũu rwa kũimba ningĩ maranjĩta ona mamu ametoa ingine. Kwa nini wewe uendangi? He kairĩtu gakwa karakinyire mĩaka 7 gatwĩrĩte hana baba watĩ tondũ nĩ kahoya Ngai mũno atũhe mbeca na ndaratũhe rĩ ko nĩ gegũthiĩ kwa Ngai gatũgĩrĩre 700 gatũrehere. Ngĩrigwo mwana ũcio angĩgakinya kũnjĩra ũguo egwĩcirĩtie atĩa atĩ tũgĩrĩre 700 atũrehere tondũ Ngai ndaragĩtũhe. Kairĩtu gakwa gakũrũ nĩ karekire class 8 gatinagwa na gatina pasi mũno kararĩ gatagatĩ-inĩ no nĩ stress tondũ nona mwana aciarĩtwo akarerwo wega atarĩ ona mathĩna acoke oke kuonera mathĩna igũrũ no nginya ngoro yake kana meciria make macenjie. Koguo nĩ agĩranaga stress nayo thukuru ĩno ndacokire kũmũrehe agĩkorwo ndarĩ nginya amĩtĩkĩra. Rĩu nginya thaa ici ona marks icio aragĩire no arona ta ategũthiĩ thukuru tondũ nĩ arona ũrĩa tũhana twĩna baba wao we meciria make arona o ta ategũthiĩ thukuru. No ũguo nginya cũcũ wao aranjĩra aratinda akĩra sister ciakwa ũguo akamera arona ta akinye gĩthomo hau no tũgakĩmwĩra ti kwenda gwitũ no Ngai no egũtema njĩra ndegũkinyia gĩthomo hau.
Ciko kũringana na ũrĩa ndĩrona YouTube channel ĩno yaku rĩ, wainire rwĩmbo rwa mbere rwĩna 167,000 views, rwa kerĩ 110 na rwa gatatũ na rwa kana. Nĩkĩ gĩathire na mbere kana ũguo ũraria ũhoro wa wĩini, tondũ nyĩmbo ici ta rĩu rũrũ mũikare na ũgĩ rĩ, nĩ rwĩmbo ruonetwo nĩ andũ aingĩ mũno. Nĩkĩ kĩratũma wĩcirie atĩ thaa ici ũngĩcoka studio rwĩmbo rũu ũkũina nĩ rũgwĩka wega makĩria kana rũgũcenjeria mũtũrĩre, na rũrũ rwĩ haha nĩ ruonetwo na andũ na gũtirĩ ũndũ rũcenjetie? Nyĩmbo icio na cirarĩ na andũ aingĩ mũno, nĩ gũcenjio ciracenjirio nĩ mwanake ũngĩ wa mũhunjia witũ. Twathiĩ YouTube ngĩhũrĩrwo nĩ andũ a YouTube makĩnjĩra atĩ anga ndĩmahe password, atĩ no waingĩrire na YouTube na ndaheire password. Niĩ ngĩmera mũndũ ũrĩa tu niĩ twaingĩrire nake YouTube no ũrĩa wanjoire video, tondũ niĩ ndiekire maũndũ ma YouTube nake. Niĩ twarĩkia gwĩkĩra nyĩmbo mbica ciarĩka, no thimũ ahũrire akĩnjĩra Ciko nĩ ndaikia nyĩmbo YouTube, na niĩ ndiakĩmenyaga he ũndũ ũngĩ ũthiaga na mbere. Makĩnjĩra atĩ njĩtie mũndũ ũcio password, nake akĩnjĩra ndarĩ na password. Rĩu ningĩ magĩkĩnjĩra atĩ ngerie ũrĩa ngũhota atĩ etherie YouTube ĩyo yothe, atĩ njĩkĩre nyĩmbo icio rĩngĩ. Rĩu ũguo nĩguo ndekire, ningĩ cigĩthario ciothe, ningĩ cirekĩrwo rĩngĩ. Rĩu ndimenyanagia ũhoro ũcio wa YouTube. Rĩu arakwĩra ndarĩ na password na nĩwe wahingũrire channel? Niĩ ona no thimũ anjĩrire Ciko nĩ ndekĩra nyĩmbo YouTube, niĩ ndagĩciragia noguo gũgĩkagwo tondũ ndikĩrĩ ndaina rĩngĩ. Nao makĩnjĩra atĩ mũndũ nĩwe wĩkĩragĩra nyĩmbo, niĩ rĩu hau ndimenyanagia na ndiamenyire wega. Okay. Esi, nĩ ũkirire mũno. Ona rĩu ndĩrona angĩ makiuga atĩrĩrĩ, ameimba wimbo gani. Rĩngĩ twanakora rwĩmbo rwa mũndũ nĩ rũĩkaine gũkĩra mwene. Kaigua tondũ no ndaigua andũ mahũra makanjũ ko nĩ wendi umeimba ile song ya Waibaki. Rĩmwe wanakora rwĩmbo rwaku rũthiĩte rũkagĩa ngumo gũgũkĩra. Na tondũ tũcareirwo kwarĩria harĩa mbere rĩ, nĩ ũndũ wa mũndũ ũroria, tondũ ona andũ maroria yeye ameimba wimbo gani hatumujui, but maybe we nĩ rwĩmbo rũu no ndũĩkana nĩ rwao, nĩ rwa Ciko. Nĩ angĩahutia nyĩmbo icio ciake nĩ ũndũ wa mũndũ ũroria, tondũ nginya kwĩna rwĩmbo rũngĩ rwake rũratrendaga I think 2 months TikTok. No rĩngĩ rĩ, ona tawe ndakwĩra ndũkũmenya kana nĩ rwake. Wona hii, so ebu aguzie hiyo song yako. Rwĩmbo rwa mbere rũgwaga nĩ wagĩrĩire Ngai, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire tondũ ũrĩ mwega, nĩ wagĩrĩire Ngai, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire tondũ ũrĩ mwega. Ĩ nĩwe warĩ na ũrĩa wa Elikana, agwĩtae na ruo ũkĩmũhe Samũeli. Nĩwe warĩ na ũrĩa wa Elikana, agwĩtae na ruo ũkĩmũhe Samũeli. Ĩ nĩ wagĩrĩire Ngai, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Ngai tondũ ũrĩ mwega. Rũu rũngĩ nĩ rwatũthaithe Mũrungu. Ithe witũ igũrũ Mũrungu ũrĩ tha, njũkĩte mbere yaku nyihĩte mũno, nĩ ũrĩa ndĩrona bũrũri wĩ mũmaku, nĩ mũrimũ ũyũ ũretwo coronavirus. Ĩũya therua Ngai mwĩna kũkĩrai, tũnyitane moko tũthaithe Mũrungu, na kĩigũrũ atũiguĩre tha, atũrekere wĩira witũ tũhonokio. Mũikare na ũgĩ mũrĩ gũkũ thĩ, mwane Ayubu we nĩatoririe magerio mangoma rĩu arĩ igũrũ. Haleluya Baba nĩo mũkoiga, mwagera njĩra ĩrĩa ndĩmuonereirie ya gũtũũria ũthingu na wĩhokeku. Rũu rũngĩ raugaga atheru racũriai maitho ma ngoro cianyu, muone kũrĩa mumĩte ona kũrĩa mũrorete. Atheru racũriai maitho ma ngoro cianyu, muone kũrĩa mumĩte ona kũrĩa mũrorete. Ĩnĩ ndaringirwo nĩ tha rĩrĩa ndacũthĩrĩirie mũgũnda-inĩ Edeni, ngwatanĩro ĩgĩthũkio rĩrĩa Saitani athire akiumĩrĩra Hawa agĩthũkia ngwatanĩro ĩrĩa yakwa na mũndũ. Atheru racũriai
ye maitho ma ngoro cianyu one kuria mumite ona kuria murorete. Wow. Yes, icio nicio nyimbo imwe cia nyimbo ciake. Na ino njende kumenya hihi rugano rwaku ni rwageri guciana mundu ringi ta muhunjia wa kanitha yanyu? Nioi muhunjia wa kanitha witu nioi tondu tukiumite o haraya. Anegeragia uria angihota gutunyitirira. Ona takire turarire hwaino we na mutumia wake maratuneire after kanitha. No mwaka uyu kindu mweri wa 3 mweri wa 2 nginya mweri wa 6 ni ndirakoretwo ndwarite ngaturagwo ni mwena uyu wothe wa left ona guoko guku rimwe gukarega kuruta wira andathi thibitari ngatumo o bica na ciena goro muno ndinuma thiete one mwe no Ngai ni arandeithirie na hau eci kugaga twakoranire Goshen agithomo John na onake ni akoretwo ari murata mwega ni atunyitiriire na njira imwe kana ingi akijira siku ni wikarire muno tegucoka studio na andu na guku nja ni marakuria muno kawathire ku ngikimwira ni mbeca ndagire nikio horerete guku mucie akijana tondu ni ukona nyimbo njega na ni ndire rwimbo ri reke ni ndihe studio Goshen nawe uke na rwimbo no tukuina nawe na tondu hindi o niguo ndwari ya neneheire muno ndaigua ngituru muno ngira na ngoro yakwa no gukorwo ingina rwimbo ruru kana nyine rwimbo ruru rutuike njoke ngue to ni ndigua no ndigitio gukua riu ngigiwa na ngoro reke thie tuine na wagithomo rwimbo ruru nigetha ona ndakua ri ni makaugaga ndainire rwimbo ru arafu ngikua hindi riu niguo ndokire hindi twacemanirie na isiku na tukirekodi rwimbo ru no thutha ucio ningi rwimbo ru rutire rwagia video nginya muthenya wa umuthi tondu anjirire video tukugayana mbeca nie nake na nie ndakiagire mwena wakwa riu rwambite kurugama uguo na no rwimbo ruthaka tondu no Ngai wake nguririe rwikarite o uguo rukomete o uguo no ngakiuga Ngai no egwika undu. No njuria atiriri before uke kurwara ri he wira warutaga hau gabere na angikorwo ni warwarire ri uguo urakiuga ni warwarire no nyende mwiroreri amenye warwarire ku na warwarire ihinda rigana atia na ndwari iyo yarehire impact iriku negatively muturire-ini waku? Ni no ruo rwanyitire rwa mutwe mwena wa left na riu mutu ucio watura riu ugathi uturite mwena wothe nginya ritho ria mwena ucio wothe guoko uguo kuguru ndathi thibitari uria ndathi makanjira no hurirwo mbica makiria ya mutwe imenyeke niki kiratuma tondu ndaturirwo ni mutwe muthenya no tuku kuma mweri wa 2 nginya mweri wa 6 utathiraga na utahonaga gutari pain kiro nemwe ruraigua riu wira urari wa muhunjia kuhoyagira kunjitagiria tu o kuhona kwa naihenya na Ngai no aiguite wega ona ko ndaikaraga hani ni ndirigwa kiundu kiu gigicoka ngaturwo no ngera Ngai ndagetikire ndware ndwari ingituma nemo ni kurera twana twakwa ndagetikire tu hagie no ungituma makiria mathina maria ngereire ngerere thina ungi muru wa murimu mbere yo muthuri anjigire nguo kuria kiganjo ndagia nguo ici njeru no wira ucio no wagiukire ukihana ta wathira tondu nyumba no ya gukombora na no irarihwo no murariha thitima tukigwa haremerera akiendia mbeca icio tugikihũthĩra guku mucie na undu umwe kana meri thutha ucio ni ndathiĩte ngetha wĩra harĩ uguo MKU kuu library ndathiaga guthambia no ni undu riu wa mutu ucio ri ngigua ndirahota tondu nginya kuinama ndirahotaga ona thaa ici ndirutaga wĩra munene wa kuinama tondu ndainama muno ruo ru ni rukari ruritu muno. Pole sana. He mundu ngiuka guku gwaku aone nyumba eno uria ithaka kana uria yakitwo arigwo uyu no yoraka ya thina kweli niguo mekaga ta riu he mutumia wangorire haria nja ngicina mahuti arogotaga ma plastic riu anyona twathoma nake primary riu tukionana ngiona ararogota ma plastic riu riria akorire ti guku ni gwakwa agikena muno agikara haria thikinjira ndimuhe irio na ndimuhe cai anyotete muno atumire ndire ndaririkana ciana ciakwa nginya ranji citire ciraria riu ngiuga na ngoro ukorwo mutumia uyu areciria ni kumuma ndamuma gia kuria ngoro-ini yake gwiciria ni kumuma no Ngai ni muira wakwa ati ndire ona ki ingimuhe riu undu tucio gatuma ngoro yakwa igue ruo na ngaigua ngicokia muno
hindi yo ndeina muthuri atanabuta wira ni ndagithia ngerwo nengera DJ muna 2,000 munengere 2,000 na uhurirwo rwimbo no mbeca iria ciothe ndaheanire gutire handu ndonire rwimbo rwakwa rukihurwo kana kuigwa redio-ini ukerwo thiwarie na ng'ania ni guguteithia wathiwaria na ng'ania ukaigua maundu maria arakwira no umekire utari na mucii wamwira maundu ta macio ndungihota ukaigua ni warumwo kiundu no ukeyumiriria na no nyende tu njire andu acio makoragwo mbere ya andu aria angi kana ini acio mainire mbere yakwa kana acio magikoragwo mari mbere yakwa na iguru riakwa either na kimbeca na ngari kana maundu manene mabaye magacokeria Ngai ngatho ni tondu no makinyitie hau magatiga kuonaga aria angi ta Ngai amathuire magatiga gutuma mundu igue uru na akaigue thi tondu ni njui mundu e iguru ria uria ungi abati kumunyita na kumuhe mwihoko no ti kumuthinikania na kumurangiriria thi tondu ni manjikite uguo fiu no ndimatuagira ni ndimarekagira ni undu wa Ngai no nyende tu muturira wakwa ucenjie hanini tondu ni ndirigua nginyite mwisho ukuritie hau gabere ni wira uriko waruta ndendagia nguo kiganjo niki alafu niki kia happenire ugitiga riu ni tondu riu wira ni wathire thi na ni wikora ringi nginya mundu akiga kawira ni akoragwo ete karuni handu nigetha wige kawira kau na wira riria wacoka thi kana gwatuika wira ucio no guo umwe tu mukurora iguru ri ugakora wira ucio ndurathie wega riu muthuri ni kwendia ndirie nguo iria ciatigarite tukienderia mundu ungi wari na nduka hau mbeca icio tugicihuthira na mabataro ona korwo ni ngoretwo ngithinio ni mwiri muno ugakora ona mbeca iria cironeka nyingi turathie thibitari o thibitari mahinda maria maingi pole sana mwira esi wa wiri arite atwirite hihi ni ate mangikorwo ringi magikunyitirira no nyende wali murori haria uguo umwire we urenda gukorwo gisupport atia ndona he andu maroria and sorry to apologize ni undu wa network live ya esi wa wiri ni yahingicika hanini ya end ni undu wa network guonete andu makiuria niki hasa kana arenda guteithio atia no nyende erethere mweroreria akikorwo ni rwimbo nona rwimbo akikorwo ni winite nyimbo inyari na muturire waku nduri wacenjia na nyimbo icio ciena views hihi ni ki ungenda ni either support ya wira kana ni wira ungenda kana no rwimbo ungenda kuruta erethere mweroreri nigetha akorwo aki understand kiria ungibatara guteithiririo ihinda riri no njuge atiriri ingiona support njige ringi ga biacara ri ingikira kio biacara-ini yo ri no ihotithie ngahota gucoka studio tondu no njuge ndeithio na studio na ringi gukorwo uguo Ngai ndabangire ati ni guteithikira hau rwimbo-ini ukore no ndaikarwo uria ndiraikaraga mbere no ringi ngiga kawira handu ri ona turute na muthuri wakwa twi hamwe ri twikire kio na tuhoe Ngai nake Ngai igwetha na ni tondu iga arathima wira wa moko ma mundu angiturathimira hori no korwo no angicoka hatuke kirathimo hote nginya gucoka studio ni tondu Ngai ndumiriri ni nyingi Ngai ahete nyimbo ni nyingi muno makiria no tini ndihea niwe uhete na akihe onake ari ona gitumi na ringi wa muthenya wari ta uyu ukinye no korwo nugo ndiratuire njetereire ihinda riu tondu ndagia namba ya eci ringi ni kumia ndimioire hari TV-ini akimiheana na ria twanacemania tutire twetania namba ndira Ngai no gukorwo riri nirio rirakiri ihinda riakwa ndirari guku ndirari gicagi na gathimu kanini ndirahuthira ni ndituire na thimu ni yakuire tene gicicio sister yakwa irangiuka aranjira aji kundu kuya gathimu waka gakona ko ni gate ya network no uthii uguo ukore he mundu wari na namba yaku akuhurire ringi no uteithike kana wone wira riu gathimu kau niko nona riu nigagituika ndona no gatuika uteithio tondu niko gatumire nyone namba ya eci na eci anjitika wega na ni ndakena muno ni uguo anjitika Ngai wa moya murathime na mwike wega no nyende ringi hene ringi namba yaku ni undu wa mundu ringi hari ugienda gukunyitirira ugienda gukorwo agigusupport
Namba yakwa nĩ 0727 937 241 0727 937 241. Phyllis Muturi. Esi wabiri mundu uyu witu arenda andu makorwo makimunyitirira na njira ya atia kana makimusupport. Wa mbere ndukanahe mundu irio tondu wahota kumuhe irio ri ukamuma akarakara no mundu angiheo haria arutaga irio icio ciake no umuteithie muno. Wa mbere ni ndire ignorance ndi mundu wanetwo ni andu akaigino maundu. Ni ndirikana hindi imwe he mundu wanyonie kwa Ngugi wa Karanja ona itamenyekete muno na agitura njethete muno no ngaigino ngaiga no andu amagia andu online. Ria muico ndakorire mundu ucio apostitwo ni mukuo ngimaka muno kuma hindi ngira Ngai it doesn't matter ni rugano ruhana atia kana mundu ni atia rauga Ngai ahe ngoro yo ya ati ingitwo ni mundu ni no thie ona nda kindu gia kumuhe ni ngamuhe kiende giakwa to Ngai ndanginyima maundu mothe ika kiende ndikaga kiugo gia kumwira to Ngai witu nake ni akeha mundu uge wake. Abe ona koshi kono oneka wira ngiambe ta mucio ni muthaka muno ona kwi mundu hau online rona akiuria huko niko akiameka vizuri hindi ya wina mbeca tau ni njiguona aini tukirana wagia mbeca wibange ona mundu ta wiriga gukuoro riu juice ni ndeigua andu makirwo ng'ania ni akire na agibanga ni wega gwibanga hindi wina indo tondu riu ko ningito kora sikwe mukombori atari ningiona kiri ringi no ko ni kuyuraga ngiyuragite mwitu ahurire thimu na hure na jana ni haria nginyite kuriga riri undu mwe andu matoiri kuina rimwe kwana tuma wigue ta wikuo na ndukana ine wikire mentality ati ni nguina ndonge uini ndotongagia mundu no nginya ni njaragia ini muno ngamwira gia na side hustle wetage kaundu urikaga tondu wini nduturaga tene tuinaga nyimbo cia nyambere cia andu aria angi thesi ni murona inde tukinyite nyimbo taramenya andu nikimarenda kuigua nona waina rumwe rwathie ndukehoke ati rwimbo rwathie ni ruo rukunjakira kana rukunjikira maundu mwiritu wa mbere ndamu congratulate tondu ria ari na mbeca na hindi muthuri wake ari wira ri ni mahoti gwaka kamuciita gaka to na ni ria ndaigire ona ni kumaka ndamakona ndera andu a Castro na Paxson tarwa ikuria tuoka no ndamu ati ni nderutire rugano na mundu mwe madamu wa wikitio ni governor fulani ahurire ndakondera Paxson story yo mundu ucio ati ona na musimu nene na ngari nene na mbeca iria ciothe nacio rimwe andu ni mabataraga thayo rimwe mundu ni abataraga kiugo gia kumwariria mundu ni abataraga o mundu mangeranire nake amwire kuma hao gwika undu fulani so sikwangiona kaundu angikaga ona okorwo ni kawira kanini mangihota Ngai amahe kuma hau metwarithie na mbere to ti andu megukiuga ati mbeca ni megukombora nyumba turihire rent kundu tutinakora kuina rent tutinakora kuina ki na ndacokeria Ngai ngatho ni guka ndakorwo na andu onoko makina mathina mu makwaga irio na andu na tuka hani twikora handu ha nduthio ni thiriba maita maingi muno so yogeta kumusupport aigio noko ni wira kana eke kaundu karia we angihota kwambiriria na wesi kugwaririo ha kamera ini to no ho wariria ndukende guteithio ukaine turasi nona riu rwakorwo ibakio na tiga wa ibakio na icio cia mbere gutirite ni ya wini ni ndite ati ngigwo muthi ugu eno ndagurie na wini andu ni mahenagiririo muno kwa sainyi wa indio kirwa ati ngira YouTube ni kurari ha kwina mbeca nyingi muno inyo ndurandi muona na makamera ma mugithiuruka ko kwi mbeca mutingithiuruka go wothe tondu iria muragithukumite ira rucio murabatara story ingi ya wikate so YouTube is a consistent na ndungiinwa muthi na rucio wekere rwimbo okenyine runginjikire so wona rumwe rwa gwitikira ri tau ni ru rwakwa guti mbeca ruhete YouTube na ndu majeri bro ni rutite wega muno ni ruhitete rukohitiko sometimes mundu neciragia ati uyu kuma ina ni guikaria wega ndukanaine wina mentality ya uraina uteithike ino goce Ngai ni passion tau ni riria mundu ngimwa ni ndinaga nigetha hitie ati kana nigetha amenyeke kana niki nyina ni passion yo Ngai arahe rwimbo rumwe ruramenyekana ona ndingitindira muno tondu ndina wira ungi ndiraruta so ungiona wira siko ndukambe gwikira mentality ati riri ati ndienda nyine hiti ngure ngari kana njikare wega ina a passion Ngai angikenda wini uguteithie ri no akaute tondu kwira mandiko magai maiga wega ati riri kiho kia mundu ni gikamutemera njira na ugiko mwana kuno ikare thione mamu asku ni riu ugu ati eci ni araina wega nikio ena ngari kana nikio record fulani asa ni wira so etha wira urute wira ona kana kwi mundu ngiota kumwe wira mundu ya araundi witeithikana kuria kungi kana ukawira mundu ngimehutio ni Ngai ahote kumaigira mambie kawira mwitu ni inite wega na kuina gwake no kwega o akiinaga o nginya kihio giake kamutemera njira ni undu muitendera Castro ni ati winini andu ni mathiikanaga muno
guku ni guthie kanagwo na nie tiga Ngai aheire ngoro ya kuma ati kimenya nie DSC na ni nderehire Nairobi ndeika na ndandikire nyimbo ciakwa ndeika ndingiri haha to na ndanathi kundu ngathinikanio ndanathi kundu ngagirio kuina ndanathi kundu ngorio nyinite rwimbo ruriku nuona tondu umenye mundu iguru riaku ri ndakenaga we ukiambata tondu amenya hau urambata ndaramenya uroka position yau hinde mundu arainuka ri ndumenyaga okite position ni yaku kana thite position ya mundu ungi so andu maiguru tigai kuingagiria andu ona mundu na kiheo hara utire ukimuthinikania kana ukiona we ni imire wini menyo nawe ni ihinda Ngai atwete thumbi ici muonaga twina cio noko ni cia kuina tau na njuga maundu mao na njaragia kurutarana naki matigutura hau ni thumbi tuhetwo na thumbi no ni gutunyana tunyana guti thumbi Ngai athondeka kuma iguru ati agakuhumba oyagere taramenyerwo agakuhumba we ona nawe ndwatwara nawe nawe wega kuhumba so ko wewe hau ni amenya wewe na thumbi nyita mundu ungi Ngai akona wega wekire gukira guthinikanagia mundu to ni ugathini ni andu amathinikanirio muthi uria Castro tucemanagia nao magaconoka aria angi turianagira nao tugaconoka tondu cio ni mathinikanirie Ngai arotuhe ugi na twage gukorwo tugithinikanagia andu so ni uhoro wakwa ngagukinyia to no njarie maundu maingi ndecire interview ni yakwa ndariganwo ni kunjia mukunjirite njike ati njarie no ona to ciku ndarie kiugo kini ndu amuini ungi ndukanaine utongera ndukanaine ugi ni ngiina ndeciragia nguina njuke hitite ngiina rwimbo rwa mbere nawe uguo ndari ni kabaro waku ni rwamenyekire atona ni njui rwimbo rwaku rwa mbere ni rwakwa nginya ciana ciakwa citia rumenyaga cia mamwe turikuwa studio rwimbo wimbo gani rwimbo kurito na matingirumenya you see so ndukanaine wina mentality ati ndaka kuina hiti ndoka kuina ndoge ndoka kuina thi hau hangi ndoka kuina ndamburikane hinda ria gutamburikana ringi gakinya Ngai ni utuma mundu atamburikane thaici ni ndathi kundu ngaigua makiuga waibake no thiethe ndirari muini tene tete na ni mugambo ngiteini naguo no uria hindi ya Ngai yakinya wa guteithia nginya cio mana kurigiriria Ngai matikamenya kuria wagerera anyway me I wish you all the best tondu unjitire na ndakona ni njui nyimbo ciaku na ni ndoka na ndaruta wira wangu batie kuruta kuu kungi ni ndagutigira Ngai eke nawe uria kwenda no hau akuga kwiyuraga na andu hau be uriganiro ithu twanageri kwiyuraga tukaringia ndawa nginya tukeikia demu na ni ithu atwiraga andu angi kosa njua mundu urakua ngarigu urakua niki na tuyo umuthi wira na thina wa umuthi kurarira weraragira ukiraga Ngai tukairi ngathuka muna ni ndararira ndi gwakwa kwirarire mukombori ndari na ndigi guteithia mutumia urakomaga nja na twana akiraragira mai iguru akairi tukagia ringi hau aratakwa ni moyo so may God be with you na ro guteithia akwe wira urirutaga ucoke uthondekwo warikia guthondekwo we muturia waku uthi na mbere yeah yes niguo kwiragwo ati two wrongs don't make a right niguo muthungu akorirwo akiuga koguo ndongiuga ati tondu ukinyite muico ati uge wiurage kana wige kiundu niguo ati wigue ni wari ati yani no athondeka no asolve ndongisolve na problem ingi oguo esi wa wiye uga tondu ona he mundu hau uratwirorera na nitukoraga inbox nyingi muno mundu agatwira ati ni Paxson ona ndina message na tie mwe na tigire ati ndina message ndina rwimbo na ungiuka ujo interview rwimbo ru rwakwa rumenyeke ngugia besha taki kana ni ndomoka niguo ona ena message nyathikirwo ati ni ndomoka ni uguo no ndu ria ngwenda gukwira o uguo esi wabiri atwira ndukawone ati rwimbo rwakwa ati ni rugutongia we gikorwo wi muini ina na passion besha cigoka baadaye thutha gukorwo hetwo favor ni Ngai koguo we hau uguo ndwakue ngoro na riu kire ingikuria na gitio mwiroreri wa mundu kiukene ta Castro Media Paxson TV mundu kiukene ta Esi Wawiri na Giikaro na Wambui mutumia ni arabatara your support na kindu kiria tungimuteithia na kio tha ici nie nguona no kawira koguo kuhitukira namba ya tunengera ni gutuhe ringi kiria giothe wina kio ngienda kumunyitirira ngienda kumusupport kana ugikorwo wina wira waku hau uguo ni ndamenya he andu ingi maratwirorera ha uguo Ngai amahete favor mena mawira na no mamuhe erinde kuruta wira na nijo ni mukumunyitirira o akienda onako we ni ukwenda bado kumusupport kuruta rwimbo rwake bado muteithiririe hau na bado muno tondu rwimbo taru uguo tha ici gutoka Castro Media na kiria ri na uguo Esi Wawiri akora gitwira ati rwimbo ona ungiina tha ici ndiruga rwake ruga timuhete kindu YouTube ni gwituma na nikionaga ithu muno nginya tukirio muthenya YouTube da consistent gwituma muthenya at least ni wekira kindu na wita muini ri ndungihota gwikira rwimbo muthenya tondu rwimbo no rurakosti mbeca no ona koguo no nginya urabata guikaranga nigio wekira ringi rutigo kuhe kindu koguo kiria tungimuteithia nakio ni kawira
akorwo handu arerutira kindu o agithiaga na mbere kuina. Ndiyo woni waku Castro Media ni uri? Nie kire ingimera ni ati ugo ingetenderithia hau wauga ha YouTube kuriha hena mundu wonaga ati rwimbo rwa AC rwe 1 million views ugeciria hena ingi maugaga ati 1 million views icio ri urihagwo o views ciringi imwe koguo AC ni arihitwo 1 million ona no korwo wina 10 million views na ona ndukinyitie 100 tondu YouTube irihaga watch time hours koguo ri ona wona muini ahitete ko mwena wa YouTube ndugecirie muini ucio ati ni murehe mbia nyingi. YouTube yendaga consistency na riu channel ya muini ri ndingikorwo na consistency yeyo turakiuga consistency ya muthenya o muthenya tondu ndagina o muthenya muini ndagina o muthenya. By the way hena mundu oyaga mieri 3 mieri 2 mieri 6 koguo ukona mieri 5 ri ndarihitwo nginya ni rwimbo ru taringi arihirwo mweri wa mbere rwimbo rugicoka riu views cigithie thi ona ndakinyitie threshold. Koguo ri andu ni matige kuhenanagia ati wini wini ni uteithagia ku brand mundu ukaji brand ta muini no views icio cia nyimbo ri icio nicio ciraguteithia ku brand ti kuona mbia. Koguo niwe witume umenye brand yaku ukuona nayo mbia atia eni uguo nigo ni ingiuga na nie no njuge tuteithiririe mundu gwitwo Shiko tondu twanateithia andu aingi Patson. Andu aingi ni makoragwo na mathina kuu magakira na ungiona mundu arakinya handu akaria na akona ni akinyete muico nginya kwaria horo wa kwiyuraga mundu ucio ni muhinyiririe ni muturire. Koguo tungimunyitirira mundu agituge hau viewers aya twinao Castro Media, Patson TV, Karona Wambui, Mombis TV na Nyarari ya Murang'a na nginya kuria kwa AC Wawiri ni turona twina and we apologize for the inconveniences ya kiria network ni radio uguo igiteaga igicokaga andu makauma magithiaga andu acio mundu agikia 50 ciringi 20 100 matano maku Shiko no ahote kuiga kabiashara kana gucokia kabiashara kau gake arauga na nurakiigwa ni mundu mwiruteri wira na ni arutaga wira wake na ni wake ona kanyumba ena kokega no haria muturire uthiaga ugacenjia na mundu akona kiria ona gatene tikio arona thaici. Koguo ngakohoya we ta viewer witu we hau ithuĩ ni tumwendete muno tondu ni tukayaga mugatuigwa tuone uria tungi support mundu gwitwo Shiko nigetha muturire wake ukorwo wa kurugama o ringi na acokererie muturire wake ta kawaida. Yes gatha cia mwanya tukirikiriria ndio kwenda kumera atia no maririkanie bado namba iyo yaku ringi. Ni ngomera tu mundu angirigwo ni tha ciake one ndi sister yake kana ndi cousin yake kana ndi murata andeithie. Ndrenda tu o mundu anginyita guoko ndugame ndihande nyanjie ringi na ni ndiretikia ati ndehanda na ndarugama ndanjia ringi ndigucoka na thutha nguthithiite tondu ni ngwikirira kio nake Ngai aingirire undu ucio naguo muturire wakwa ucenjie nigetha ucokererie to uria wari kana ona wagire makiria gukira uria wari nigetha hote kurora twana twakwa wega ona muthuri wakwa atige gukorwo na stress nyingi ni tondu nake ndamenyerete muturire ucio na no akiona muthuri akire na twana gutire muciari uthura guikara na twana twake wega kana gutuhe kiria twiririirie kana turenda. Koguo ingicokaniriria tu mundeithie njige o gabiacara o kari ingiiga ni ngwikira kio na ndekira kio Ngai akarathime na gatuike ga gutherema ndikana coka handu ta haha ringi na ni nduike wa kumagiriria aria ingikora mena mathina ta maria ngereire. Yes thank you very much Castro Media ndio kana wina undu ungi ni kiria ingenda kuga ri no gucokeria AC ngatho AC Wawiri tondu AC ni etagwo ni andu aingi na agetika na ihenya muno taringi ona nginya gutukira ithuĩ tondu nitukoragwo na mawira maingi tondu ingiririkana AC Wawiri ni he turugano tuigana ona atwiteire he kairitu mami wao oragitwo ni baba wao na tugithi tugika rugano na kairitu gagiteithika eci nowe watwitire Triza Zebed riria ari kanitha-ini eci Ngai akurathime muno makiria uguo witikaga mundu agwita na ukahiuka na ihenya ukamuteithiriria Ngai wa muyo akurathime muno. Tugacokia ngatho mwiroreri witu o kuria uri either ni Kenya either ni diaspora either o kuria uri ihinda riri tugagucokeria ngatho muno na tukauga ni thengi muno ni kunyitanira hamwe na ithuĩ o
muthenya o muthenya ntukurehagira ndeto na ugatwika wa guthii hau na kuona na nginya gushare acio masheaga na nginya Premier Gang tukamucokeria ngatho muno na tukauga Ngai amurathime rekei tu support mutho gwitwo Shiko nigetha onake tuone muturire wake ugicenjia. Yes. Yeah. Ndongi kuongerera tiga gukuririkania wike kindu gitagwo go subscribe ku kwa mundu kiugeneta Mombis TV ku kwa Paxson TV ku kwa Castro Media ku kwa Nyararia Muranga na ku kwa Wambui Gĩikaro na Wambui na kwa mundu kiugaine ta esi wa wirire ena rwimbo rwega muno hari thiini wa YouTube thio subscribe no rwirorere hau uguo na Ngai amwe amurathime. Amen. Yes, hari na tukurikiria hau tukurikiria hau uguo na ni njugaga